The new constitution. Ndereti ya kana gatiba nĩ ĩbatiĩ nĩ kũgarũrwo ĩronekana gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Na seneta wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina nĩ aikĩtie mũhũa wake akiuga atĩ gatiba ya rĩu ĩrĩ na mianya ĩrabatara gũthingwo, na gũkĩrĩ ũguo akanyita mbaru mogaruruku ma gigatiba. Maũndũ marĩa mekĩkire harĩ gatiba ĩrĩa nĩ magĩrĩire mothe harĩa maronekana rĩu matarĩ raini macokio raini. Maina augite atĩ ithabu rĩa andũ thĩinĩ wa imwe cia icigo cia ũmbunge nĩ rĩnini, akiuga atĩ ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mabatiĩ nĩ kũrorwo hĩndĩ ya mogarũrũku macio. Gatiba ĩno tũgũkorwo kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora gatiba mũno tũrore ũhoro wa kũiganania andũ, tondũ ũhoro wa gũkorwo atĩ kũrĩ constituency na andũ 200,000 na ĩngĩ na andũ rĩngĩ kĩndũ kĩnini na watu ona kwa nĩ mĩgaĩre ya indo cia bũrũri na maũndũ marĩa mangĩ nginya hinya wa gũikia kura, yani ũhoro wa gũgĩa na mũtongoria kũigananio gũtiagĩrĩire. Ihinda-inĩ kau Maina nĩ orĩtie mbunge ya bũrũri na Seneta gũthondeka mawatho marũmu ma gũteithĩrĩria kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akĩendekithia mawatho macio mathingate ihera irũrũ kũrĩ mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na indo cia mũingĩ. Na no njũrie nginya parliament itũ tũrore mawatho marĩa marĩho marĩa marahũthĩrwo ma kũhũrana na ũhoro wa ũici wa indo cia mũingĩ, na tũgerie kũmatua mawatho mena hinya mũingĩ, nĩgetha mũndũ wothe wĩite kĩndũ kĩa mũingĩ agakoragwo atĩ ũrĩa gũgũthiĩ andũ arĩa angĩ nĩ magakorwo matikageria rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri.